Aikari a itũra rĩa Ndiũni Ndeiya monanĩtie marakara mao thutha wa kũnyitwo kwa mũthuri ũmwe wa itũra rĩu ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũriũ David Mumo ũrĩa ũrakuire arĩ thibitarĩ ya Tigoni akĩrigitwo. Atũnyarirĩte tondũ anyua njohi rĩ okagwo irumi. Kũratuĩka mwanake ũcio arakuire thutha wa gũthecwo na kahiũ karĩa arabangĩte kũhũthĩra kũgera ithe ngero. Oke anyitĩre ithe kahiũ aimĩte irumi na irumi ti ĩkunu aroka araruma ithe na ithe nĩ ũrĩa ũtehotagĩra ũndũ atindaga aikarĩte thĩ. Na thirikari ĩrekie mũthuri wakwa tondũ mwanake ũcio aratũraga amwĩhĩtagĩra nĩ ekũmũraga. Wona wacũthĩria mũthuri ũyũ rĩ, githĩ ti mũthece githĩ ti mũthece guoko nĩ mũrũwe. Mwanake ũyũ aratuĩka nĩ akoretwo akĩruma aciari ake na mũingĩ na akehĩta kũũraga ithe ũndũ ũrĩa ũtũmaga aciari ake arĩa nĩ akũrũ kwĩhingĩra nyũmba rĩrĩa ainũka arĩ mũrĩu. Mũndũ ũkoretwo akĩrumana nginya itũra rĩkaga thayũ, tũkaigua akĩra ithe nĩ ekũmũraga, nginya tũgakiuga magĩte mũhĩrĩga. Cibũ wa gũkũ agoka nginya akaremwo amahendimeni, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ruo na mwanake ũcio. Kũringana na andũ a mũciĩ Mumo ainũkire arĩ mũrĩu mũthenya wa kiumia na gũtharĩkĩra ithe ũrĩa ũratihirio guoko na kahiũ akĩgeria kwĩgita. Mumo aratuĩka nĩ agũire na agĩthecwo nĩ kahiũ kau thutha ũrĩa erĩ matwarirwo thibitarĩ no Mumo arakua. Ithuĩ kĩeha gitũ ona ti mwanake gũkua, kĩeha gitũ nĩ gũkorwo mũthuri ũcio e thĩiniĩ na nĩkĩo twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro. Rĩu koguo ithuĩ tũngĩhoya tũteithĩrĩrio biũ mũthuri ũcio aime Tigoni arehwo haha nĩwe ũgũtũhe raini ka mwanake ũyũ nĩtũkũnyitĩrĩra kana tũtikũnyitĩrĩra. Tũtikwenda mũthuri ũyũ oywo nĩ thirikari akaherithike tondũ ndarĩ na mahĩtia na kĩ ndũrĩ na mahĩtia nako thengia arĩ makosa ĩmaragĩũkire akĩgitĩra ndagathĩ gĩthecwo nĩ mũrũwe. Mũingĩ wa itũra nĩ ũreganĩte na gũkuruhanio kwa mũthuri ũyũ na gĩkuũ kĩa mũriũ makiuga mĩgendere ya Mumo rĩrĩa ararĩ muoyo nĩ ĩroĩkaine. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩnyitanĩra naguo wa mathiko gũkũ o tiga mũthuri arekirio oke ithuĩ tũteithie tũkĩmenyaga nĩ mũthuri. Rĩu mũthuri ũyũ aigĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Tigoni naguo mũingĩ wa itũra rĩake ũkĩmũtetera na gũkũmithia mũriũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.